Na nĩ uga gĩkũyũ gĩtikagarũrũke. Biũ, clear. Thank you, thank you, thank you mũno makĩria mũrori wa Kameme TV. Ageni tũ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinyĩte thĩinĩ wa studio, nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano, na tũrorania nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere. Ũteti tũrambĩrĩirie naguo mwaka mwerũ, na ũteti ũyũ wathiĩ na mbere wanjikwa gũkorwo ha tũkĩinĩkĩrĩria mwaka ũyũ, ona ũtagũtira tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ 2022, mwaka ũyũ wa 2019 rĩ, twawambĩrĩria na ngia ya ũteti, ũkũrĩkia na njĩra ĩhana atĩa? Maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, maũndũ ma ũthii wa na mbere, nũ wĩna mahĩtia, nĩ mũtongoria wa bũrũri kana nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo? Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Kanini Kega, na tũrĩ na mheshimiwa PMG, na tũrĩ na mheshimiwa Koigi wa Wamwere. Tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio mothe. Kĩũria gĩaku no ũtũrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo Mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Mwangi. Karibuni sana. Asante. Asante. Nĩ wega, tũkwambĩrĩria ona ihenya na gũkĩnyita mwĩroreri ũgeni. Niĩ hakwa nĩ twaranĩria nake, nĩ akĩigua ndirĩ na thĩna, na nĩ wakĩona ndakĩmũnyita ũgeni. Tũkwambĩrĩria harĩa harĩ mheshimiwa, ona gũtuĩka Nĩ weka wega, nĩ weka wega nĩ kwambĩrĩria harĩ, tondũ ũngĩambĩrĩria harĩ Koigi rĩ, tũtingiuma na ihenya. Gĩthia mwĩroreri. Njuge nĩ thengiũ mũno Maina wa Kĩhumo, na njuge nĩ wega mwaka mwerũ, tondũ ona tũtikĩonanĩte mwaka mwerũ, tũtiregaine. Na ngakiuga nĩ tũrarugirio mwaka wega, na kĩeni nĩ kwega, nĩ kuo ndoima mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrarĩ kuo oro kuma Friday. Unfortunately nĩ mathiko marakĩingĩhĩte na kũu, na tũgakĩnyitanĩra nacio, ona gũtuĩka tũrakĩrĩ mathiko na ũhoro wa ũthii wa na mbere. Na ndacoka njũĩ ũkwendaga kuga atĩ nĩ ndacererwo hanini. Ĩĩ, nĩ ndacererwo hanini, ndwarĩte kĩmwana gĩakwa thukuru. Niĩ ndĩ mũthuri, ngatwara mwanake wakwa thukuru. Na nĩ tũkwenda twĩre athuri moe position yao ũhoro wa ciana, and especially twana twa tũhĩĩ, nĩ tũtuĩke mentored nĩ athuri, tondũ tũngĩaga gũtũmenta haha nĩ gũkũhĩtana. Nĩkĩo ũrona in future atĩ nginya ona kĩmwana ona kĩa gimara, ona kũrĩ imwe irathiĩ kũgimara, ũkaigua atĩ iratwarwo nĩ nyina. Ti kũgimara, kũrua. Kũrua. Ĩĩ, twarie ũgĩkũyũ wa biũ. Kĩhĩ gĩgĩthiĩ kũrua gĩgatwarwo nĩ nyina, na nĩ kuona tondũ rĩu makĩambĩrĩirie ndũgũ kuma oro harĩa tene. Rĩu kĩmwana gĩkĩiganĩra nake mũthee agĩke atĩa? Akĩeherera. Na tondũ nĩ thiaga mathukuru maingĩ mũno rĩ, ũngĩthiĩ mũcemanio wa aciari in a primary school, 95% ĩkoragwo arĩ atumia, 5% no yũkaga athuri, na nĩ waigua nĩ thukuru ya imwana wathiĩ. Koguo nĩ tũkwenda tuge tũ revisit ĩro rĩngĩ, na tuge mũthuri nĩ oe position yake na arute wĩra wake. Ona kĩrĩkanĩro-inĩ, Maina, kĩrĩkanĩro no ũbataire kũhoithia gwake mũciĩ, no ũbataire kũhoithia gwake mũciĩ. No ũngĩthiĩ hingo ciothe handũ, nyina wa Njoroge, nyina wa Kamau, nyina Mathenge, nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa? Mũkũhoithia. Mũthuri nĩ oe position yake. Ĩĩ, koguo na ngĩcererwo, ndinacererwo na ũru, ndacererwo nĩ ndwarĩte thiĩte kũruta wĩra ũmwe wakwa ũrĩa bataire gũkorwo ngĩruta. Hau nĩ hega. Ĩĩ, no kĩeni nĩ kĩega na no tũtwarithĩtie wega. Kĩeni ti kũmwe kũrĩa kũrerwo atĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ya Jubilee ĩkĩte, na ndĩreciria ndeto icio nĩ tũkũgweta, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ, matatũ, mana mekĩtwo, ona gũtuĩka gũkĩrĩ ona maingĩ matakĩrĩ marĩa. Nĩ wega, tũgũkorwo tũkĩhutia maũndũ macio na njĩra ndikĩru makĩria. Mheshimiwa PMG. Nĩ ndageithia andũ arĩa matũthikĩrĩirie diaspora na arĩa matũthikĩrĩirie arĩa twaragia rũrĩrĩ rũrũ, na mwĩroreri wa Mũrang'a na wa gwitũ Kandara na harĩa ndaciarĩirwo kĩriko-inĩ. Nĩ thengiũ, mwaka mwerũ nĩ mwega, no tuonekane ta twambĩrĩirie na maũndũ maritũ ma siasa, no njĩtĩkĩtie ũcio nĩguo mwambio mwega, nĩgetha ũmenye ũrarora kũ, nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩhithĩtwo na ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ũtangĩmenya mũrimũ rĩ, wagĩthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ ũrwarĩte kũ? Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Kandara, ũhoro wa Del Monte, mũgũnda wa Del Monte nĩ gũcokerio tũracokerio, na njĩre andũ a Kandara Resident Association na arĩa angĩ mũtikae kũhenio atĩ ciũria icio irorio nĩ ateti na arĩa angĩ atĩ andũ a Kandara Resident Association nĩa. Mũndũ ũrenda kũmenya andũ a Kandara Resident Association nĩa, nĩ athiĩ athome article 67 ya constitution na athome section 15 ya amendirwo nĩ a mheshimiwa 2016 nĩ ĩgĩcainwo nĩ Uhuru September. Athome section 15 ya National Land Commission Act. O athome, ndakorie mũndũ ũngĩ, athiĩ orie watho andũ a Kandara nĩa. Mũndũ ũtekũhota gũthoma athiĩ kwa wakiri, ũrĩa ũtarĩ na mbeca cia gũthiĩ kwa wakiri ahũrĩre thimũ. Andũ matige gũtinda makĩgiana. Watho constitution na section 15 nĩyo ya andũ a Kandradea eni. Andå arĩa makũrĩhaga nĩ makũrĩhaga nĩ marĩhaga kĩndũ nĩ tondũ no igua rĩu nginya ona consultancy nĩ aretia na no igua nĩ akũrĩherwo consultancy nĩ abataire gũikagĩria gĩcunjĩ. Auge kana hena tũmarĩhi. Ĩĩ, kai. Tũgũkau. Mheshimiwa kũigua mbere mwaro waku. Niĩ reke ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera. Kũrĩ aingĩ mangĩenda tũmagwete marĩtwa, no ngwĩciria Maina ndangĩtwĩtĩkĩria tondũ marĩtwa macio mahota kũingĩha mũno na mahinda. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ ũndũ ũrakĩonania ta harĩ o kanyamũ makĩrutaga kĩbindi-inĩ gĩkĩ, na angĩkorwo kũhana ũguo mũndũ no acokie ngatho, tondũ ti wega mũndũ aikare ithaa igima na nuthu athikĩrĩirie mĩario ĩtarĩ na kĩguni. Na mheshimiwa Kega auga egũcereirwo athiĩte cukuru, na nĩ ũndũ mwega mũno gũtwara mwana, no twakĩgereire kũu tene na njĩra ĩyo ũgereire noyo twagereire. Mũndũ ndangĩteanĩria mwana wake wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, tondũ matirĩ ithe ũngĩ tiga we, na matirĩ mami ũngĩ tiga mami wao. Rĩu ũngĩmatiganĩria ũgĩkorwo ũhĩtĩtie mũno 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 makĩria. Njoke ngwete hanini tu ũndũ ũkonainie na TJRC, tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa maitũ haha nĩ akoretwo akĩmĩaria mũno, na nĩ ndĩmũnyitaga mbaru mũno. PMG ngũnyitaga mbaru mũno, tondũ nĩ andũ anini mũno ngwĩciria makoretwo makĩrũmbũyania na nyamũ ĩyo ĩtagwo TJRC. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte mbunge tene, na mheshimiwa no andute mahĩtia ongorwo nĩ tiguo kwarĩ. Ĩgĩtwarĩrwo president, yagĩrĩirwo nĩ yume kwĩ president ĩthiĩ mbunge yarĩrĩrio, nĩgetha historical injustices iria igwetetwo hau, ĩmwe yacio ĩ mũgũnda ũyũ wa Delmont na mĩgũnda ĩngĩ Na ĩngĩ mĩingĩ. Ĩrĩ ona thũngũ nginya ũmũthĩ. Nyamũ ĩyo nĩ njerere mũno harĩ kwarĩrĩrio, na ngwĩciria mheshimiwa Kanini Kega wacoka mbunge, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ kuo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgweta ndeto ĩyo, tondũ kwaga kũrũmbũyania nayo rĩ nĩ gwĩka andũ arĩa marĩ na ihoto ciao thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩyo rĩ kũmeka hathara nene mũno na kũmaima kĩhoto, tondũ hau nĩho harĩ na injustices ciothe iria ciĩkĩtwo andũ a bũrũri ũyũ, aingĩ arĩa makuĩte na arĩa angĩ merekeire gũkua matarĩ mona kĩhoto. Kaingĩ kaingĩ ndinyiitaga mbaru mheshimiwa, na nĩ wega njuge very very clearly, kaingĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ on the opposite side, no ĩno ya truth and justice TJRC. TJRC rĩ, nĩ wega tuge, tondũ nĩ mahũthĩrire mbeca cia mũingĩ, makĩheo mbeca cia mũingĩ, magĩthiũrũrũka bũrũri wothe wa Kenya magĩthikagĩrĩria mawoni ma Kenya, na nĩ kwĩrĩtwo wega nĩ gatiba, na magĩcoka makĩnengera riboti president. No kuma president anengerwo riboti ĩyo nĩ forwardĩirwo, ndarĩ atũ-forwardĩra. Koguo ndĩreciria mwaka ũyũ, na nĩ very important, nĩ gũkorwo ĩrĩ maũndũ mamwe marĩa tũbataire gũkorwo tũgĩtindĩka nĩgetha mathiĩ marĩrĩrio. Rĩrĩa andũ maragia ũhoro wa injustices rĩ, andũ meciragia andũ arĩa makoragwo na injustice kana kũrĩa kwarĩ injustice no Mombatha, eh? Na gũkũ North Eastern anga Wagala Massacre. No injustice ĩrĩa yarĩ Gĩkũyũ-inĩ ndĩreciria ona nĩ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa yarĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo Precisely. koguo ĩno ya TJRC ti ya ti ya ti ya Ti ya mwena ti ya ũmwe mwena wa ũmwe. bũrũri. Na ningĩ rĩ, kuga TJRC rĩ ti kuga atĩ mũndũ agĩũke atunywo mũgũnda, so to speak. TJRC ona no tũikare thĩ tũhuane ta andũ a South Africa, we wĩtĩkĩre atĩ nĩ wekire ũguo, no we wĩtĩkĩre, tondũ kũrĩ matũrĩte maugĩte matirĩ Makanĩte, makanĩte. Ndũyona mũndũ no etĩkĩre, no mweke atĩa, no muohere, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndakuohera, no tondũ nĩ weka atĩa, nĩ wetĩkĩra. No ndũrĩ ndũngĩkĩohera mũndũ atambĩte gwĩka atĩa, No nginya gwĩtĩkĩra. mũndũ Koguo debate ĩyo rĩ, Na ndĩreciria nĩ gũka na nĩ yagĩrĩire. it's very very important. Ta rĩu ngwete kaũndũ kanini mũno. Clarify kaũndũ kamwe, mheshimiwa. Ũndũ wa mbere mwagĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho parliament ĩrĩa yarĩ kuo 2016. 11 parliament. Ĩĩ. Parliament ĩyo yekire kĩũndũ o no ũmũthĩ gĩtũraga gĩkavagwo na gĩtirĩ kĩroimũra ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, tondũ Nĩyo yahĩtũkirie section 15 ya amendment ĩkiuga historical injustices ciambĩrĩrie na ĩgĩci define historical nĩ gũtunywo mũgũnda, nĩ gũcinĩrwo Maũndũ nyũmba. maingĩ, maũndũ They maingĩ, passed it. maũndũ maingĩ mũno. Legacy ĩrĩa ya Uhuru Muigai wa Kenyatta itangĩenda ĩkomerwo na legacy ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, the biggest of all, nĩ gũcaina bill ĩyo, tondũ mbara ĩrĩa nene yarĩ mbarĩ ya Kenyatta gũthitangwo atĩ mĩgũnda yothe nĩ kĩ. Nobody expected Uhuru Muigai Kenyatta gũcaina. Wa kerĩ, mheshimiwa, Rift Valley. Nĩ ũkwenda twarie ũhoro wa riboti ĩyo kana Acio. tiguo rĩu No, nĩkĩo ndĩroiga ũmũthĩ rĩ. Nĩ tũkũmĩbangĩra mũthenya Rift tũrĩũka. Valley rĩ, members of parliament na governors nĩ manyitanĩte ũguo. Central Province rĩ, matirĩ maranyitana already kũrutithia wĩra ũrĩa Uhuru Muigai ahĩtũkĩtie. Aha, thank you. Ũrĩa ngũgwetaga Maina nĩ atĩrĩrĩ, na njĩra Briefly. nguhĩ, very briefly, nĩ kuga atĩrĩrĩ, President Uhuru rĩ, kwĩ hĩndĩ arũgamire mũingĩ-inĩ akĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa persecutions ciekirwo andũ matukũ-inĩ macio mahĩtũku, na akiuga nĩ apologize on behalf ya thirikari iria ihĩtũkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Mutunga nake e mũcemanio handũ hangĩ akĩhoya mũhera on behalf ya judiciary nĩ ũndũ wa macira manacirwo na kĩhoto gĩkaga gwĩkwo. Maũndũ maya rĩ me thĩinĩ wa riboti ĩno rĩ, ti maũndũ atĩ very distant kana to mĩgũnda, to ta rĩu kwa mũbano andũ arĩa mandetainirwo without trial rĩ, kesi yao ĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo. Ta Koigi. Ta Koigi wa Thank you. Kana ta Koguo mũndũ ta Matiba. ũkwenda mũthenya ũmwe rĩ, Rĩu nĩgetha rĩrĩ. ĩrĩkorwo ĩrĩ topic tũke Kĩrĩa tũnĩarĩrie. gĩatũma ngwete ũguo rĩ, twagweta ũguo tondũ mũndũ ũgwĩtwo PMG nĩ ekũgwetete. Rĩu no kuongerera tũkuongagĩrĩra Kuongerera. hanini, no tũgĩthiĩ rĩu mbere na maũndũ marĩa Aha, nĩ wega na ũkũbangĩte mũthenya twarĩrĩrie. ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na no mũndũ ũgwĩtwo Mũthenya. Nĩ tũrĩetha mũthenya Gũtũraga twarĩrĩrie maũndũ macio. Mugaga ũguo. Nĩ tũrĩetha, mheshimiwa, ĩ. nĩ tũrĩrĩrie maũndũ macio mothe. Twarĩrĩrie ndeto icio hatarĩ ndeto ingĩ. Nĩgetha tũhe nginya Nĩngwenda Wanjikũ kanya kwarĩrĩria. ga gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ marĩa rĩngĩ angĩenda makorwo Ngero agerirwo. Ona wewe mwenyewe ndũ nĩ tũgũkorwo wĩna riboti ĩyo korwo ũkĩmĩthomete tũtigakĩarĩrĩrie ningĩ kĩndũ. Aha, thank you. Kaũndũ kangĩ ngwendaga Aha, kuga no no reke ga tũkaingĩrie Gatonye. tondũ Gatonye harĩ mũndũ wamũgeithia ũgwĩtwo Mũhĩndĩ. Aha, Mũhĩndĩ. Na Mũhĩndĩ anjĩra tondũ ngũtũmaga gwĩ Gatonye, no kaga kũmũkinyĩria ngeithi. Ũmũthĩ ngwĩrorera nditimũrano nyone kana nĩ ũkũmũhe ngeithi ciake. Ngwĩciria Andĩka Mũhĩndĩ nĩ kĩmenyithia. waigua. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ igua nake Gatonye harĩa akĩrĩ. Na nĩ tondũ nĩwe ũkoragwo ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, koguo nake no nginya agĩkorwo aikarĩire e mwena ũrĩa ũngĩ akĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Tũrenda tũmũrĩke maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Tũiga mwaka ũyũ ũrambĩrĩirie na njĩra ĩgiĩ ũteti mũhiũ mũno makĩria, ona gũtuĩka mheshimiwa Njuguna wa Ruthi aroiga ũteti ũcio nĩ mwega mũno, mũndũ amenye ũrĩa wĩhithĩirie ũrĩa ũngĩ. Ndikĩũĩ Gũtirĩ ũteti kĩrĩa mwega ta ũcio. gĩatũma auge ũguo, no andũ maroria atĩrĩrĩ, kana kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ maumanĩte na Mũgĩkũyũ, ti ũkabira kana kĩ Mũgĩkũyũ. Tũkĩambĩrĩria na harĩa hĩndĩ ya kũrũgia mwaka, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro he ciugo iria akorirwo akĩaria cia ũthii wa na mbere. Tũgĩcokereria kuma hau, hena ciugo ciaririo nĩ Mũrathe ciegemainie na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mwaka wa 2022. Nake mũmbunge wa kũrĩa Bahati Kĩmani Ngũnjiri harĩ ciugo iria akĩaririe igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na andũ maroria atĩ nĩkĩĩ kĩũru na Mũgĩkũyũ, kaĩ arehũra nginya gũtarĩ mũndũ ũramũhũra? Tũkwambĩrĩria nawe, mheshimiwa. Njuge Kenya nĩguo bũrũri wa mwanya mũno ũrĩa gĩthurano kĩekwo ũmũthĩ, ũrĩa wagwa ambagĩrĩria campaign mũthenya ũyũ ũngĩ, kana nĩ gĩtĩ kĩa mbunge kana nĩ gĩtĩ kĩa president. Na noguo bũrũri wa mwanya, gũtirĩ bũrũri ũngĩ niĩ ndĩ ndathiĩ ngakora kwĩna maũndũ ta macio. Koguo rĩu haha icio no siasa no ikoretwo igĩthiĩra na gũkũ rungu. Kũrĩ ndeto ciaragio, ciaragĩrio cia mũingĩ, na ndeto ingĩ ciĩtagwo na gĩthũngũ bar talk. Ndeto icio ti iti atĩ itiaragio. Bar talk rĩ, nĩ ndeto iria ciaragĩrio kĩrabu itarĩ cia na nja. Koguo kĩrĩa ũrĩa kũrathire rĩ, mheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Moses Kuria rĩ, na mheshimiwa ũgwĩtwo Mũrathe rĩ, na mheshimiwa ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ, nĩ kwaria mararirie ndeto iria ciaragĩrio na gũkũ thĩinĩ, iria ciaragĩrio kĩrabu, itarĩ iria mũndũ augaga atĩ nĩ kũnyihia mũkũnyihagia hwaĩ na ũhoro ũcio mũgeka atĩa, mũgatiga ũndũ ũtangĩrũgama na microphone ũguo, tondũ na Moses Kuria Haha no ndĩmũtetere atĩ ndeto icio akĩaria ndaragia irĩ cia bũrũri, ona ndaragia irĩ cia ndĩreciria nĩ ta gĩkeno kĩarĩ kuo, nĩ kũrũgia mararũgia mwaka, na nĩ ambĩrĩirie na nyamũ ĩtagwo disclaimer ya kuga atĩrĩrĩ, mũtikanyite na mũtikanyite ndeto iria ndĩramwĩra rĩ, Mũtikanyite na ũritũ. Mũtikanyite na ũritũ, ona mũtigacinyite, ona ngeithi ciakwa ndamũhe rĩ, mũtikanyite. Koguo ndeto iria aragia nĩ iria ciĩtagwo, with a lot of respect, iria ciĩtagwo bar talk, iria mũthiaga kĩrabu-inĩ, mũgaikara kĩrabu-inĩ, gũtirĩ andũ angĩ mararia. No tondũ nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo social media, nĩ kwagĩire thimũ, nĩ kwagĩire atĩ kaũndũ gothe ũraria thikũ ici, na nĩkĩo mũndũ akoragwo arĩ very careful, kaũndũ gothe ũraria nĩ ũbataire kũmenya rĩu harĩa ndeto iria ciaragĩrio kando rĩ, ũmenye nĩ public. Njuge atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ ũndũ mũgeni maririe, tondũ ta Mũrathe rĩ, ndeto ici aririe rĩ, augire atĩrĩrĩ, atĩ 2022 rĩ, ndĩgakorwo ĩrĩ automatic nĩ deputy president, kana ndĩgakorwo ĩrĩ William Ruto, na ti atĩ we ũkaheo automatic ticket ya Jubilee. Hatirĩ maheni eririe hau, nĩ ma, tondũ na deputy president we mwenyewe nĩ augaga atĩrĩrĩ, niĩ to ni nyiki ngakorwo ngĩrũgama harĩa, atĩ gũgakorwo na a very fair nomination. Thank you. Onake we mwenyewe ndangĩenda gũtuĩke atĩ we nĩwe worotwo, tondũ ndeto cia kuorotanwo rĩ, nĩ ciekire atĩa, nĩ ciathirire. Thank you. Tũkwamba kũnyitĩrĩra oro hau, nĩ tũracokeria kahinda gatarĩ coho na tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo, tũkĩũranie angĩkorwo ciugo icio cirario itiagĩrĩirwo gũkorwo ikĩarĩrio kĩng'ang'a-inĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma andũ makĩage kunĩra kanua ithĩgĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho. Ndũkabacie mĩtambo, tũrathiĩ na mbere na ndereti, nĩ thĩinĩ wa Nditimũrano, twarĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Tũracokereria.